kuri na ituria kieha itũra-inĩ rĩa Kayole na maithori maruo ngoro-inĩ cia arũmĩrĩri family na arata mũhunjia na mũini Godfrey Migwe thutha wa kwamũkĩra riboti ya gũkua gwake. Migwe nĩwe ũratongoragia kanitha wa House of Hope Kayole mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nyatũthiĩ rĩrĩ tũgĩtrainaga meciria maitũ tarũ kama angeithia atĩ na niĩ ndirona ngeithia ici atĩ kũringana na mwaria wa family yake Migwe kwĩrĩire mũciĩ gwake na akoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa kũhaica gwa thakame kwa ihinda. Rĩrĩa ndĩrakorire ndĩrakora na nĩgũgwĩtĩtio ngari ambulance yũke ĩmwe ndanakorwo akinyio thibitarĩ tondũ ambulance ĩgĩũkonekana condition yake ti njega rĩ ĩrakorire nĩ ahurũkĩte. Mweri 8 nĩ admitĩtwo thikũ 3 no na ti ũhoro wamenyekire tondũ maũndũ make nĩ arĩ magĩrĩru mũno tondũ ararĩ hakũmĩrĩria andũ we one ena thĩna wa mwĩrĩ rĩ nĩ agiagwo nĩ mwĩrĩ no andũ matiroĩ. Kũringana na arũmĩrĩri kanitha wa House of Hope Kayole, Migwe ararĩ kĩhumo kĩa mwĩhoko mĩtũrĩre-inĩ yao kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kanitha ũyũ mĩaka 7 mĩhĩtũku. Tondũ ona ũrĩa ũhũrĩire thimũ Abrekre News ũrĩa agĩciguire thĩinĩ wa TV ya Inoro na actually ũmũndũ mũritũ mũno because nĩ ũndũ tũtara expectaga. On Sunday Bishop was full of life. Ndaronekaga mũndũ rathiĩ. Ti kawaida yake kuhunjia auge nginya Naomi the Grace no Sunday nĩaugire no kũrĩkia ibada yothe na nĩho rĩu ndacokia meciria makwa ndona atĩrĩrĩ nĩ ta kwaheri augagĩra kanitha. The Bible says atalihubiri masaa mingi kwa sababu alikuwa anajua hawa anawahubiria hawataonana na yeye tena. Ni kama mimi ni hubiri la mwisho hapa na niwaambie naenda Amerika na sitarudi tena. I know you'll miss me. Agĩcakaya mũhunjia ũyũ mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte Migwe ararĩ kĩonereria kĩega kĩa ũtongoria wa ma. Saturday nĩ atwĩtĩte akĩruta mbũri akĩhe ahunjia na athuri akiuga nĩ ekwenda tũrĩanĩre na rĩrĩa twarĩanagĩra ndarĩ na ciugo nyingĩ aragia ciugo cia thayũ. Pastor Migwe nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere na twaririe nake Sunday rũcinĩ ona tukabanga ũrĩa tũgũthiĩ nginya mabũrũri ma nanja kũhunjia no nĩ aranyitire thimũ yake na arathiĩ. Ngai aromũhurũkia handũ hega. Rest in peace, Bishop Godfrey Migwe. We love you and God love you so much. Nĩ ndeto yamũkĩrĩtwo na kĩeha kĩrĩa nĩ arũmĩrĩri arĩa mũhunjia Godfrey Migwe aramenyerete kũhunjagĩrio kiumia kĩgongona-inĩ kĩrĩa. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kayole, kaunti ya Nairobi. Gĩtagwo Jenga Wambui.